Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa umuthi ni njerire mwena wa Matu na ndoka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo ndoka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi ndagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri nikigwati ukiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni ndagika 7 tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira nene. Tari nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ngiroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuri othukumaga no uhote guka na kuikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu. Yes, how are you? Sasa ni ke gwire gwe thayo gwe thayo ndatumirwo ni muthuri umwe aranjira ngure ni uraruta wira mwega. Thank you. Muthuri ucio kundu gwitagwo Kapenguria Oh, that's good. na aranjira ngure ni urutite wira mwega na no amuteithirie muno ni undu wa maundu ma ruracio. Okay. Are very confused na gikinjira riu ngioke ngikugeithie no ngeithi ngwamba gukinyia tondu producer nake ni aratuhitiria ni aratukorerera uguo. Na riri he muthura njire kugeithie he muthuri na ni makanika very good person aranjira during Christmas ni athie magongona matano na gutiri kundu tutaragwetwo. Wow. Magongona ma ukurani koguo ri horo cio ni mwega niona ni makite tondu wathie kuhituka handu Kate Jijo salimia Bishop Shama ukamenya ni kuri undu turauga niguo na thengiu ni gugwita ringi ugetikira guka na ni ndiretikia ati Ngai ni akumenyereire na family yaku ndoranjira ndi smart ni ndiratigire mwako uyu Mwako ni ndiratigire tondu riri niona ni mwenye ndungiamba unjire ndi smart na umenye ni riu amarindi riu no nginya ukifundithia na ni mwako ni ndironia ni ngucenjia he maundu ngucenjia take maundu in a different way. But you're looking nice. Perfect. I really love your shirts. Really? Na he mundu by the way wanjuriti atiriri ngurie fundi waku wa shati ni uriku na ngikimura ni ngugikuria nigetha tukihote gukimwirira no wega kwirira mundu tondu ona ungiakwirira mundu size ino yaku tiyo yake taste yaku tiyo yake ndu akwetagwo JB no riu ndikuga kuria akoragwo tonda kirihire itangatho ndarihiire he muthuri unjiraga atiriri ona tutanambiriria biu tabarire ino na nigukwira ni atia anjirire anjirire atiriri muturire-ini uyu urabatara o mundu wa gukinyira mai. Amen. Na niguo gutariria gukinyirwo mai ni atia na itanamba gukwira gukinyirwo mai ni kuga atia
nyambe ngeithie mwiroreri witũ wa Kijiji Official nĩ ndakũgeithia wĩ mwega ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ ũgatwĩrorera na kwĩna andũ aingĩ ũngĩhota gũthi kwĩrorera no ũgatũthura ithuĩ nĩ tũkenetio nĩwe Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa gũtũ support na njĩra nene mũga subscribe YouTube channel itũ mũkerorera mũka like mũkoria ciũria nĩ tũkenete Ngai witũ amũrathime na ndĩmwĩraga you are a family an amazing family Ngai witũ amũrathime no nĩ nyũkũrĩa mũtindaga arotũma mũkenererwo na arotũma mũsupportwo ngũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũsponsetwo nĩ Smart Serve Development Company endia a mĩgũnda makoragwo kũrĩa Matu mena mĩgũnda Juja mena mĩgũnda kũndũ kũingĩ gũtiganĩte no mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwendia mũgũnda wĩ harĩa Matu citigarĩte buroti nini mũno buroti nini mũno thengio nĩ inyuĩ mũgũrĩte thengio nĩ inyuĩ mũthiĩte kũmũkoria thengio nĩ inyuĩ mugĩte nĩ mũkwenda gũtũmĩrwo maratathi mau mwĩke research muone kana mũmenye buroti ici kana nĩ genuine na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kũgĩte na cooperation njega Ngai witũ amũrathime Smart Serve Development Company marakwenderia mũgũnda harĩa Matu ndagĩka 7 tu kuma Matu town o harĩa tu Kivandini Masinga bypass mita 300 tu kuma bara-inĩ ĩyo ya rami ũkaingĩra buroti nĩ 50 by 100 na nĩ ciringi 250 na ithano na warĩkia gũkĩrĩha mũgũnda waku ũgakĩneo title deed thutha wa ciumia o igĩrĩ tu na ũkarĩha ciringi 50,000 icio ingĩ ũkĩrĩha na installment ya mĩeri 6 na nĩgetha matigagĩkũhũmie mũno na nĩ ngũkwĩhoya ũthiĩ wabici-inĩ citũ kũrĩa mwena wa Thika harĩa Naivas igũrũ ngoroba ya kana nĩkuo ũgũkĩmakora waranĩrie nao na nĩgetha magĩkũhe ndeto makĩria igũrũ rĩa mũgũnda ũyũ wa Matu Ngai witũ akũrathime na onawe ũrogĩra na tĩri waku tondũ tĩri ndũthiraga nĩ ku appreciate hingo ciothe nĩ harĩa Matu Kivandini Masinga bypass mita 300 na kwĩna amenities ciothe kwĩ maĩ gwĩ thitima kwĩna barabara nĩ njega kwĩna macukuru ndũgũthĩnĩka ũngĩenda gũikara kũu na maũndũ mothe nĩ megũkĩagĩrĩra Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na ũhonga kũririkania atĩ mũkawa wa Idelic Hotel nĩkuo ũngĩgĩkora tũirio twega nĩkuo kwĩna kĩharo ũngĩenda handũ cool hatarĩ na inegene kwĩna kĩharo gĩa gũgĩthiĩ gũkĩrutĩra igongona o rĩrĩa ũngĩenda hihi no ũkorwo na birthday no ũkorwo na kĩndũ kĩama no ũkorwo na mũcemanio na kwĩna maũndũ mothe mega ona nyũmba cia gũkoma irĩ okuo ũngĩenda gũka gũkĩigĩrĩra no kwega na Ngai witũ agĩkũrathime thank you nĩ ũndũ wa support ona inyuĩ ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũ support nayo na muoka gũkũ mũkauga tũronire gwa Kijiji Official na nĩ ndĩmwĩraga o hĩndĩ ona muoka gũkũ muoka mũndũ auga aronire ũhoro ũyũ gwa Kijiji Official demand for your discount ũguo nĩguo tũrĩkanĩire na nĩ gĩkenete nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩũka na mũgakĩheo discount mũgakena na service mũgĩkorwo nĩ njega na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twacokereria twĩna Bishop Shama nĩgetha twĩrute maũndũ merĩ maigana ũna nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩrĩkia video ĩno ndamũnyita ũgeni karibuni sana nginya tũrĩrĩkia video ĩno Bishop yes hi ndĩkĩrĩ mwega ngũgũthikĩrĩirie mũno njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ndakĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ Heron twĩna mũgũnda wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Matu na Matu reke ngwĩre ĩkũrĩte Matu ĩkũrĩte mũno nĩguo tĩri-rĩ na nĩ tũgũthiĩ gũcera nawe mũthenya ũmwe nĩgetha tũthiĩ tuone mĩgũnda ĩyo na nĩgetha ũkĩarie o kiugo ta ndungata ya Ngai nĩgetha buroti icio itigarĩte less than 8 cigĩthiĩ nĩgetha mũndũ agakĩgĩra na kaburoti gake ngũkwĩraga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ũrabatara gũkũ thĩ no gũkinyĩrwo maĩ nĩ mũndũ wakinyĩrwo maĩ andũ mũndũ gwĩtwo ciana cia Isiraeli cigĩkĩra rũĩ rwa Jordan merirwo ithandũkũ rĩa Maathani rĩthiĩ mbere mita 100 na wathĩnjĩri Ngai moke thutha wa ithandũkũ rĩu mita 100 no ndũrĩa bani wa rũĩ rwa Jordan nĩ atĩrĩrĩ rũtiana iria itune was it the Red Sea tondũ iria Red Sea nĩ gwatũka rĩatũkire rĩkĩũmba maĩ hĩba mĩena yerĩ andũ makĩgera gatagatĩ mwena ũyũ nĩ maĩ na mwena ũyũ nĩ maĩ no Jordan yarũgamire mwena ũmwe aya maingĩria magũrũ mena ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro maĩ makĩrũgama koguo maĩ maya mothe mauma na gũkũ kĩanda no gũthiĩ mathiaga na hatirĩ mangĩ mongagĩrĩrĩkaga that is the difference na wathĩnjĩri Ngai maingĩre haha nĩgetha njĩra no kwara merarama tondũ maĩ magĩthiĩ makinyio kũu githĩ andũ matigũkĩgera mategũkĩhihinyana na kwerĩtwo atĩrĩrĩ as long as athĩnjĩri Ngai na ithandũkũ rĩa Maathani
rĩrũĩ thĩinĩ maĩ matingĩcoka nĩgetha andũ othe mahĩtũke na indo ciao. Mũtũrĩre-inĩ ũkũrabatarwo mũndũ wa gũkinyĩra andũ maĩ, no nĩ kũrĩ andũ magũkinyagĩra maĩ mona ta wathiĩ nĩ ũkũhĩtũka biũ, ũthiĩ nĩ ũgũtũrĩkania, nĩ ũgũtonga, nĩ ũgũthiĩ handũ, nĩ ũkũgĩa na visa, nĩ ũkũgĩa na ciana ciaku nĩ igũthoma, o magũkinyĩire maĩ ũguo, mona nĩ wahĩtũka nĩgetha ndũgakinye mwena ũrĩa magakinyũkia maĩ ũgathererio nĩ maĩ. That's just kaũndũ ndaigua no twĩre mwĩroreri witũ Ngai aromũhe andũ a kũmũkinyĩra maĩ nĩgetha wakinyĩrwo maĩ ũkinye mwena ũrĩa ũngĩ ũtarĩ na thĩna. Ndikwaria rĩngĩ nĩ ũhoro ũcio ngũrikagĩria. Nĩ mũriku. Ũhoro ũcio ti mũhũthũ. Nĩ mũriku by the way. We na Ngai. Na Ngai arotũgitĩra korwo na tona discernment ya kũmenya kana andũ aya nĩ agũtũneana tondũ kũrĩ andũ agũkũneana. Nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie nginya nĩ Reverend Mũrĩithi. A very dear brother. Aranjirie ngũgeithie mũno na Mũrĩithi nĩ tũkũmicĩte harĩa ũrĩ. We really miss you na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo nawe o kahinda gatarĩ kũnene nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na Mũrĩithi nĩ anjĩrire nĩ tũrĩũkaga kwaria ũhoro wa ngoima ya kĩgirarĩ. Na Mũrĩithi ti mũndũ mwega tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ kabũri gaciarwo rĩ mbũri ciaciarwo igĩrĩ ikoragwo isawa itikoragwo na thaa na waganu, no rĩu ĩno yaciara kana kahĩĩ gaka rĩ nĩko gagaciara kana kau kangĩ nĩ ngoima ya kĩgira. Rĩu no coke uge mbũri nĩ ĩgũgũtheria. Nĩ ĩgũgũtheria thaka no tũtheririo nĩ thakame ya Jesũ. Thakame nĩguo na no wario ũguo iguĩka ta ũratũrĩka. But that is the truth. Thakame ya Jesũ nĩyo yoma na nĩkĩo wonaga andũ acio othe mathiaga gwĩka maũndũ macio maihũragwo nĩ matũhũgũ, angĩ magate mĩciĩ na angĩ ona magakua ikuũ cina kĩriga. Ngai arotũteithia. Rĩu rĩ nĩ wega gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa me muoyo tutigane. You know, when you read in the book of Colossians ĩrawaria ũhoro wa shadow na image that macio nĩ kĩruru kĩa maũndũ marĩa marahĩtũka. Mũndũ wothe wĩkĩrĩirie ũhoro wa karũgamo ka mweri, wekĩrĩra ũhoro wa mathabatũ, maũndũ nĩ maingĩ mũno andũ mekagĩrĩra na those are just but shadows. The images, the real image is Jesus. Yes. Ngwenda gũkira kĩmwaka ũyũ ndĩraugire ndikwaria mũno tondũ nĩ ngwenda gũthoma tondũ ngwĩraga kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gwĩka tabarĩra ici nawe nĩ thomete maũndũ maingĩ mũno and we really appreciate you na no tũthomete maũndũ tũkĩrĩ o haha tũrĩ ithuothe na nĩ ndĩramenya ona mũthenya ũmũthĩ ndũngĩkorwo ũtanoka ũtarĩ na kĩndũ no nĩ harĩ kĩũria kĩmwe tu ngwenda twarie ũhoro wakĩo tondũ ũhoro wa rũracio ndigwĩci nĩ twatirihire biũ. Nĩ ngwenda he mũndũ ũrahũrĩire thimũ ena ruo rũingĩ mũno nĩ mũtumia na mũtumia ũcio ekũrĩa mwena wa Netherlands. Mũtumia ũcio ahikĩte na ahika magĩtigana na akaracĩrio biũ we ũrĩa mũtumia akĩracagĩrio agĩcoka magĩtigana na mũthuri wake. Matigana na mũthuri wake rĩ ndatinĩirio kĩande nĩkĩo ũnjĩraga off the camera nĩkĩo final. Na matigana na mũthuri wake rĩ agĩthiĩ Netherlands makĩonana na mũthuri o Mũgĩkũyũ makĩhikania no matigana twana twao tũtarĩ tũnene ciana ciao ti nene. Rĩu aranjũragia atĩrĩrĩ rĩu ciana ciakwa nĩ ng'ima tondũ mũirĩtu ena mĩaka 23 wa mbere no cio ũngĩ na kĩndũ mĩaka 19 na nĩ makĩrorete o stage ĩrĩa airĩtu makĩhikaga tondũ githĩ matikĩrorete o hau. Akanjũria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩwe ũrerete ciana ici ciake to magĩtigirwo marĩ anini na agatuĩka very concerned tondũ nĩ agũrĩtwo nĩ mũthuri ũrĩa no ndarĩkĩtie kũgũrwo biũ ndarutĩirwo ndatinĩirio kĩande ngwĩci nĩguo cikiuga ndirĩ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ mau rĩ. Ciana ici rĩ ũũ nĩwe ciũĩ ithe ona gwatuĩka ũrĩa nĩwe maciarĩte nake na akĩhikanirie na settle down. Ciana ici ingĩgĩa na thuri rĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũracĩria gatagatĩ ka andũ aya erĩ. Very good. Yes. Na ndũgagĩkire mũno tondũ ndingĩgũtunya kanua ngũcokagĩrio kĩrĩa nĩ ũkwenda tũkaria. Yes. Ngwenda gũthoma tondũ na ndio hau. Kwaria ti gũtua cira.
maundu ni maingi na kurigwo ti undu mwe na kumenya na mundu uteragwo ri nake ndagirwo kwira andu no ndia ni enda guikio kamuti utana toboka mugiko akiuga haria rui rukireire niho ndia erikeire koguo ngikenda kumenya haria ukurugira ri thio rore handu haria uraigua mai makigamba hau umenye mahiga me iguru riu ungigua andu makiaria mundu ucio akiaria nionete hari undu onete niho mugikugaga githaka nikianetie mbwe tondu ndangiaria uguo uhoro ucio aria ni uhoro murikeru muno na andu ni kuhitha mahithaga ciongo ciao toria tu riu ni ostrich ehithaga mutwe no ndiramenya kimwire giothe ki iguru kirono no andu ange niguo mekaga ti to kihinga maitho kauga riu kwina nduma wiki uria kwenda riu koguo ni wega kumenya to kwihitha thiini wa maundu na niho ukoraga andu ringi mahonoka ri marehithira maundu maria magirwo ni gwika kihonoko-ini but those things are there na we ni wokabatara guciika riu ri nworia kiuria kina hinya muno kiuria kiu woria ati muthuri ni ateire muka kana muka akiura na muthuri akirera ciana whatever kana ahikanirie ni atigirwa akirera ciana no mutumia agithia kihika no wagirwo kuria ruracio haha niho kiugo kuria kiagararu giokaga tondu muiritu aracagirio kurigana na uria nyina aguritwo ninge kiugo ni ciumaga uthoni uyu igathi uthoni uyu ungi riu undu uria muhuthu muno ni ciana ici igatwara ruracio gwicuwe tondu mamu wao ndaguritwo iyo niyo njira ya mbere which is not very comfortable abotige aranjiririe atiri okay horo tuku base ona tuko no tuguthie irungo igiri tuku base na kiuria giki aranjirire ni ahikite mutumia riu ni tugetanie hike tucoke tutigane na muthuri wakwa no ndathi na mwana njoke thie nyone muthuri ungi ahikie na korwo niwe kurera mwana uyu that's a different yes niwe kurera mwana uyu ona ti muthuri watigirwo na ciana ni nie thie hike hikio ni muthuri ungi mwana uyu wakwa ri ekuraciria u na nie ni ndahikite na ngagurwo no ndiatineirio kiande riu ri ciothe ni itairahanana whether ni iciarerirwo ni ithe kana ni nyina tondu ruracio rubicagwo na kuria mamu wao aumite kana ni kwahingũrĩtwo ihingo no riu na mana kihoto nigetha gutikagie rihia ria kuria kiagararu ri na ituro ria kuria kiagararu ni guciara ciugo thiini wa family guciara ciugo for example andu mena autism andu mena mathina meho no korwo mamwe ni machangiagwo ni drugs ungiohanda na nyunywa drugs biological also effect no riu no kiroho-ini ni ohaga ino ya ruracio muthuri agitigirwo iritu twambirire hau ri na arere na nyina ni athire ri nigetha akaria kindu kia iritu yake na gitikanarehe thina ri ni kuri kindu gitagwo guciarithania na giki ni gikuyu ugaciarithania ciana ici ukamba ugacitua rurira utua rurira rwa kwa nyina rurira ru ni rutuagwo ugacoka ugaciciarithania na kwanyu riu kiu ni gikuyu na thiini wa mandiko tondu ithu turahuthira mandiko ri nikio tutuaga rurira thiini wa Ezekieli tugatua rurira rwa kuria mundu aumite mutumia uyu ndwaigua ni athire akihika na ni ndeto ndikiru muno tondu ruracio ona muiritu uyu agicoka aciare angiciara ithe uria kana uyu twambirire riu ithe riu tambe tutige kuria kuga ni ahikire tondu atumia ni atuga kwene twambirire uyu riu ekwa ithe tondu mwana tu wa nyina mwana ni wa ithe na tiga o gikuyu atumia moraga na ciana kabira ici ingi itiuraga na ciana ona ndrorithio ni mugithio mwe niki gitumaga ciana nyingi cia gikuyu cirekira ritwa na magekira ritwa ria nyina no mahitia ni mahitia na andu kwa kuheo kiria kiagirire tondu ndwagirirwo kumena athuri kana arume tondu ni wekirwo giko ni muthuri arakuhikitie ni uri kwanyu uguo ni kuga wakimena nginya muru wa nyukwa wamena nginya thoguo tondu waciaritwo ni thoguo na nyukwa riu ungiciara mwana na mamu wanyu ni orire agithia kihika ndungimurumirira o guciara nona ni utwithanitio rurira
ugacoka ugaciarithanio riu uyu ni nyukwa uyu riu uhikitio le baba wanyu ni mamu wanyu mukureri the biological ni eherire riu uyu mukureri ri ena kirathimo tondu we makoragwo na mamu wanyu na nikio ngithaka na nyukwa uyu mukureri ugiciria ni itheru wina rio tiwo guciarite ni ukwambukira kirumi okay toria Ruben arekire arakoma na mukawaithe ana tuka ari thuria atorire ururaga ta mai mari but ario mukawaithe na kirumi kiu gikingira to kwina rigo ground ungiciara wa mwana wa mbere ri ndi uguciara mutumia uyu wa mamu wanyu ucio niwe ugutua no turauga no nginya ukorwo ni urengetwo rurira rwa kuria kwa mamu wanyu tondu ngigithie na mamu wanyu no ngigaciara mwana wa keri ri endo gutua your sister endo gutua ku kwanyu sister ya kana brother riu haha niho mamu wanyu egukira sister niho gumutua nikuo ni uguthie kundu kungi ugakora kwiritwa ta Wanjiru rirecokera maita meri ukarigwo no uyu riu kuri maundu mahana ugu thiini wa family na andu ni undu wa kwaga kirira kiria kiega ri ingi maraheo kiria kina nduma ri ta riu he mutumia njui no nyitirire tutina exhaust hau warakarire na akimena brothers ciake muno agicimena biu tona ni kuingatwo ingatirwo na ingatirwo ni tondu ni oraga oka akihurwo ahurwo kuri athire ri wera ni kwandikirwo wira wa maid ni akimarire na akenja gugiciara ona ko ndahikite ciana iria ciarire ri ciarire ithe mwana wa mbere agicoka agiciara nyina mwana wa gatatu ende guciara muru wa nyina ni aregire guciara muru wa nyina agiciara ithe wa mami wao ndikanura nyita riu ageciragie kuo muno agarara aga gutua muru wa nyina atua mwana uyu nyina riu nyina baba wao nekirugano gitari kiaga kiu muno nona muno neko uguo ni tondu wake ni acoire muru wa nyina oh my god mwana ucio ni atuika wa kumuherithia muno kunyua kuiyaga tumaundu tutari twega tondari na kirathimo thiini wa lineage ndari koguo andu ni matige ithako riri makoragwo nario ritwa toritwa riria weciria no wohiga waga gutua muru wa nyukwa ni rumena winja tariu nie nguhe example njega gikeno kiria ndina kio ni undu wa gucokana na my sister etagwo Njeri ayatani na ni njiarite Njeri my last born etagwo Njeri koguo ndi thoguo riu ri ndaiguire muthuri murata wakwa gwitwo Senator Methu magithika baba wao ri mubunge wa na kuwita Kwenyari ni hari ndumetanitwo riu araugaga atiriri mundu uyu riri arenda kindu kuma kurini auga ndi mamaguo na no ndithwe no riria nie kwenda kindu auga ni colleague that's a good one riu ri gitumi kiria nguga ndi mukenu ri ni tondu no igwa ndina Njeri uguo ria ingika mwari wa maitu ndimuthinekanie uyo wakwa noguo agirumirirwo ni githinekano kiu na ndigakorwo ho hote kumutetera oh my god which will be very sad koguo maundu mangi tutiekaga twekaga guteithura bara to tutietura thino ta ihiga tondu no uratwirire atiriri muthenya ungi nature tuiguithanie na nature yes tondu nature ni ri njira ciayo ni athikagira mumiumbi nekerwo riu ikogu you get this riu na rimwe ukiona nyumba igitahikwo ri andu mogaga ni ari ti ari ni nature respond Ngai ni ekaga maundu mangi ungiikara thi uguo reason na Ngai ri tondu arerire Daudi gutiri undu ekaga ataikaritie andu ake ndundu ungiciria uria kungituika andu maturite itura makite magathika andu wao generation after generation gugacoka guoka muthamaki ucio na no arurire rwao akauga hau mwakite hagirwo gwakwa ndemu undu ucio ni undu wina kiriga ti mururire ati gutuika ni mukabira
auga ndara ni mundu wa nyumba kanyu gwiciarira na riri riu mweheria thoguo kana mwiki atia riu kananyita karugano kawe mai mau matikire mara Ngai akahuthira mundu wina engineering na ringi mundu ucio na no mukabira agathoma na ni mwana tu agoka na ugi auga no mai mangiuma no mai mangiuma o atingiuma na aria wa agoka kaneana proposal kwi muthamaki ugatweka riu inyue kou muikarite generation after generation muthikite baba wanyu mugathika guka wanyu na baba wa guka wanyu nake niku athikitwo nigetha guka wanyu nake no kwa githikitwo riu mukajiriria kurigwo generation ya kana hau yes na mugatumirwo andu matarenda kumenya ona moya thaburia muwa iguru ni China maramwirorera uguo makarigwo ngimurenga China muke kamanda mano marejiria niguo andu aya magikirwo project mabehavior niguo mara entertain oguo inyo ne marakara mwena mo no ni gukena marakena you are motivating them gwaka riu ri mundu agika maundu kiti nikio turarutana ri ni ukamenyaga ni kuri na rucio na maundu mari ureka ni meku affect ciana ciaku for good or for adverse he airetu mena karugano kena ruo airetu gucemania nao manyitanite Ngai akamateithia makaiguana na magatwirorera na makona ni twagirirwo kwaria nao airetu aya they are less 40 years no ndaigua kiriro kira mena kiongoro-ini ciao ri tibia matari ona utwika riu mirango imwe mihinge nginya bia ni ciagaga in short they are living a hand to mouth life uritu wa muturire ati ona guka kunyona ni kungengana marangengana but they were able to come no maherugano tondu rugano ruru nae warigwa rutigukenia ri baba wao urio maciarite ni atwikire murethi uguo na ndakite mucii na ikaraga town ni cokora muthuri ndari gwa guikara ati ona mangienda guthie kumuona riu mathia makamugeithia makoririria kuria ri kuri matangikimwakira kuria tu haya wandunya ruwa ndi amerie Ngai amateithie makire mamwakire no ruona kuria kurakwo ri kuhana maganjo ni kundu uninhabitable tondu rwiru ni gwa coco wa ciana ici mamu wao ri ni acokire kwao akiwahika akihika maita meri riu kuria ahikite ni ahikiria agiuka na mwana acoka akihika kungi agiuka na kahii gatonaga riu ka bride riu koguo ni airetu mena ruo na ni manyitanite they are 3 sisters no the ni ahiku no riu muiretu uyu mukuru ri ndagiaga ciana no ndagite kugia ciana wa murora ni tondu tire ni thata he mundu ndaikarire nake kanitha-ini kuria ng'enda mucirika kwa more than 15 years na maturite metikagia Ngai ni makagia mwana kumbe kwaga kugia kwa mwana ri thina ndwari matingiciara ni mbeca matari ria muthuri andikirwo kawira kega kena mbia ndaikirwo koguo thina ri ni ucangiaga andu gutwika important no wage kugia ciana makaheha ni nginya kiria mararia by the way ona tiga kiria mura ona kuheha ona ongeria kindu kiega atia no rugari ucio ndungiuka rugari umaganda na nikio no ngithie kundu magongona-ini wagirirwo kurora muihurire wa indo ria andu merwo ni self service uri urona mundu akihura irio no wagirirwo kumenya background yake uri hana ti gukoroka background tondu mundu urite ona ndakona bata wa irio ona ungi muima akoragwo sawa riu tawicirie airetu aya ni megucoka umwe wao uria munini agathie kuracia ni ona mundu magatengera kuracia uyu mukuru na andu aingi ni oru tondu gutikwaga athuri meguikara thi no athuri megaga uguo riria mona ri handu ha ici cithie ri mendaga mambe macirehe atianga ni magathondeka riu ni meigirira cira magakorererwo matari mathondeka and actually kira gitumaga andu aingi meke uguo ni ukoroku na nikio ngwiraga kaingi na kaingi ndukana thogorane wi muhutu ni ukehinge coke ndio rigithathi waku ta Esau Esau sold his birthright
tondu ona akirwo wihite anga ndukanjokera uri ukiria arehitwo ni kuhutana ni nde gukwa njara koguo ndatuite matua na nikio ona watho bururi wa Kenya ndungeendia kindu kwa sata githaka mwandikanire agreement na mundu muriu kana mundu thukite mutwe mundu no akwenderie mugunda na andu mamenyagirire muno githie kugura mugunda kwa sawogai wenderio ni anake akou na no makuthondekere kiundu kugirwo marwa ma mathare na gutuike mundu uyu ari muguruki mugunda ucio no wora ona kana kuprove beyond any reasonable shadow of doubt ari murethi na handu ta ngesha na nguhuthira ngesha migunda mingi uritwo na githemba kiu nikio andu aingi maturaga macira uguo ngeigua gitirwo mugunda amba wiurie mugunda ucio uretirwo ni wa family arendia niki ukunyita document is not the thing aria riu tukinyite ndukahenio ni mundu ati mugunda ni title no ituike iratathi o wikore okoe ni iratathi na nikio no ngathiririo na gikuyu gitu oko gwi kundu magiru taruta kuura tangatha matu ni kundu kwega muno ukira guku urona guku ati mugunda guku takitakulamba ugakora biu ukore ni gacira kariho ange magikungi ange wara na niho ukoraga andu makirihwo ugakoraga muthuri mugima muthuri ni athoma ni atuika ni agia na indo ciothe githomo giothe na agia no tonga ni ikara wega acaria estate ire ikaraga ithungungu ni kuri ithungungu kuria maikaraga matange ikara tondu kwina insecurity gwi kundu ngigia tobia kitio thame you are not safe you are not safe tamurango ku andu othe wona magikorora wona wi mwikuirwo riu yani ukakinya ona gandu ajo matira uru na bere gukonvince no yorora boka gukuia muthuri oni agurukire etagwo Njoro muthuri ucio ari bari muno muthuri ucio aturaga hindi ciothe na ka probox na agiakwonirio akimurugamia oraga muno onaga we urenda kumuia ndio niki gitumaga but that is very very bad ate ni waikara ni njogu na thwariga ikuragira mutitu mwe no ugithinja thwariga ni ukubatara kugura maguta umikarange njogu tondu irite itoirio ni mahuti ni haho na iriaga mutitu umwe wiathi umwe na njogu no njogu ugithinja urabatara urute maguta tondu iria kahora ikagete ona gutakire kindu kimemakagia mukinyangire tu gukinyanga gwira ikuonia na confidence une kwayo ona ndiye ni atia gwathire gwituika lion is the lion of jungle I don't know murothi I mean elephant niyo mukinyangire wayo ni urona kwaza kugiura ni hoho no ni atingetanirio ngai ndangetanirio na kugiura njogu ne takibataraga kiria itakibataraga ate iburi ihumbire mwana ikaga gutuguo twende nikio githaku tigogo arume metamburukagia bakagate nyumite githaku kiang'ania riu njogu no yagirwo wetamburukia ndio githaku itse githaku kia mweno ni gutukwa right githaku giki kirahumbira mwari twaro tungikai agituteithia kwa saidi wa rumeri yo nikasho twekire ya rumeri yaganu niyo makinyaga handu guku gutura matogiyaga mariaga maigwa na kiria na bariki na mbegu cia avocado na mbegu cia marenge igatuka ati avocado na mbegu cia marenge utukanie na micege ucoke uikarire meigua uikarire itagwo te conge winui uikarire winui ina kamurimu karia winako na hutithie kiga thabai round ukohona ni ugucokia ripindo maheni kwa marenge utukanitie na bibi cia mburi kwa ubali barenge matherie no hatire kindu kingi ona tia ngau ikarire ki maheni macio mothe ndui ni ugo ona magirwo maherithio biu ona ucio ne banga muhiu ucokie hinya wa wendo tondu riri manage ma wathire gwikari iro uri orirwo nikuyugire muthirwo no uri arirwo mundu mugodire igire kiaria andu na mwenye ukuhea ni guikaria thabai utwarwo thibitari mundu ucio mugwara ugaga atiriri
ati mie niko na nguvu naweza shika anga na nikatae nayo. Wili tu ura mu interview agaramuria atiriri ko tangigitusikira ngeno ina economy no tuone kana gugukiagira arauga anga ya Kenya ti njuru no economy andu marenda marute wira itinatwarana uria arauga we ari mundu ucio ni science ahuthira science, that is science ago ni science mahuthagira eka muthuri kamwe kari Funjoi gwoka ngwataniro kuu ni karehaga thina gatiendaga gukiinwo karigagwo andu maarugaruga niki aikaraga uguo ta kamundu kameretie ta rimbo mama ona kungirwo nyimbo iriku gatiarugarugaga riu kioro ri no ni kioro kiria gia ikonia akoriria kioro gia ikonia kiria ugithi mundu athia akihuaga miruri kana ugakorora no tauma akorora ndugakora mundu kuthi nigetha kwira na kiria ri kihuri ni maigoya riu gathuri kau ni kanegenaga muno kaiga maigoya magakorwo ni mathire andu ageni acio akunio mahuthagira maigoya mundu okena maigoya make maigoya no gugitua inja riu no uria mutumia ekire atumire ciana na tondu thoguo ni maigoya ma thoguo mumenyere matikahuthika ithi murehe mangi macio maituka ni mageni ciana igithi gitua maigo misegen ciokire na thabai itukanetie makeigaha kai muthuri ri ni ekwenda guthie kurora maigoya make matigakore mahuthiri atigiria andu makeina ende gugithie na akahuthira kioro agagicoka akoya maigoya make kumonduha o matikahuthire maigoya kahuthira maigoya macio aumire kwa kirugarugaga ndo ajoroge kaigore kororega atia ake mukui mukui akiongerera kibugo giakerete Paulo andikire kanitha wa Filipi riu murugire ora ndo ajoroge aruga ri njire ni rwimbo rwa riri naguo gogwakwa ni guka geithia Jesu muoyo ndo ajoroge rugaga mundu niguo rwireaga ndaigua coro wau arugithirio kia hinya ndwirukirio uruge riu ri ruracio ni igongona ritagiriirwo guthakirwo nario ta uria wana turo twiraga na nikio ona kaba kungikara gutekuracio ukira uthie ukarehe kirisha gitakamenyeka gikohorwo no nona riu mutumia uyu waraceirio ni ahinguriire ciana ciake ikarehe ruracio no ru agikorwo matire na muthuri ri ndeto no ni ndito tondu muthuri ndangitwarwo ruracio nyina oke kwirorera na riu nyina to ni ahikite ri no etwo oke na muthuri wake merorere ciana ciake ikigurwo au tuika wenda ng'ombe ona kamokwado ni wenda no riu ri kizungumkuti ki haha no guthi kuracirio ni uri ai ka ni uyu murarera nake ciana urarera niwe wina niwe eligible kuracirio na tondu riri ungihikia muiritu na ni aguritwo kundu aguritwo ri muiritu ri ndaguragwo muthenya umwe ta mburi thoko nigio tuga muiritu ni kirumangire matina na matina macio nimo marehaga riri checks and balance gutikanagie na kurianira nguru na kwihithanira na nikio ruracio muno tiru atumia tondu atumia na tikumamena ri atumia matinge ndungituma mutumia kiama ni eguthi kugarura atumia na njara ni mombetwo maria haha no mahiciaria ndikwira kiuria kingi riria turiuka ringi ngwire uria mundu aranjira hindi irio kuona tondu andu ni mahitanite ri makaguruka ri mburi cia guthie kuracia cietagwo mburi ono kone mbia itiheagwo mutumia ati mutumia riu twina kanitha nginya iratu atumia athuri goteka muthuri uria ni mutumia ndora wathi kanitha ukaigua athuri gwito niguo kuhana tiga gututema ni muga athuri matigwo athuri ni atumia ugicoka kuona ni athuri ni atumia ti ohoro reo ni language coded no ni deacon riu muthuri atenu ni mutumia ukoria turanengere umburi ni mutumia orane kiu tige kuyu ni kiundu utangimenya ni kia muthemba uriku na ni kuga atiriri mutumia ndarathimanaga
riu akenengere mutumia uyu mburi athi akuire mwanake ekurathima koguo ni cia thaha koguo kuri mundu waracirie na indo iria aneanire akinengere u mamu wao kana tatawe icio ni ciora icio ni ciorire icio natiganire twaigana na kuga ni kora nago mutumia ni mutuga kwene na mutumia ndarathimanaga mami wanyu ona guciarite ona gutue ritwa riake aturi akuganaga we ugage wika nduta ndangikurathima kirathimo kia mwana kiuma kuri ithe na nikio mutumia uria mugiagirwo guikara ta Rebeka agutindike kuri baba wanyu Rebeka aratindikire Jakubu ukimenyaga wega biu Jakubu tio wagirwo kurathimwo ni Esau no anyita ono ko Ngai arauga Mungu alipendelea Yakobo no riu Jakubu erirwo ni Rebeka ona nikuo no warugire thoguo ni arenda kurathimana na kirathimo ni kimwe koguo ri agikiruga kamucuthi na akimutwarira na ne amwiraga no ngikuhenie thoguo akaigwa utie Esau uyu tiwe kaigwa ni Jakubu bas so mahitia maria me thiini wa mbici ni tondu andu matiendaga kuheo kirira na andu aria ayanirira aingi ni nduma na ni nda ciao iramatongoria ni wathuri angwirire matunguhite ta kiria ta ndutu ground na tutatuhana tubuyu na thutha wa hururuka wahana karathi na wakoroga riu anio maraheana irira ciumbani nyoko horo ati uratuma muthuri no urathie guikara thi no urathie guthogorana kuharana ihu ati ihu ria hiranitwo agatiga hirana riake kuu ria keri na umutumia kaharana ihu andu ingi umuthi ni thata cio horo wa ma tutire ho wanyita riu no wathuri ya mundu aragaruga makiga biological father na ndwari ho mwire tu akirerwo ngwiciria Bishop topic ino ri ni ndito na ni nene Bishop ndona topic ino ta nditarito na tekurikarikira hanini na tutikuhunyirira to mugunda uraga na rutere na undu wa mani atiriri yathura mwaniriri timo mioni no ithu ni tukwanirira tondu guti mundu tura apologize mundu wothe urathi kugurana ni ahoe kirira kiria kiagirire oko ndukuhota ritiga tondu unduire na kanitha itwaranaga paralelo uguo ni kuga atiriri ndungika maundu mugaru no ria unduire ni ndakwirire unduire ni unyitanagira ugatindika kiundu ukona kiundu giekika na niho tukoragwo na ndwari ti mirimu tondu ndwari ni gwitwarithirio we twarithirie we wathirio kiracia indo ciaku ri waneire mutumia ena mutumia onoko ndai na thahu ri ndetikiritio ukirathimana ugicoka muthuri ri tondu ukirikanira wihithite kanitha ri muthuri uria guthie gukwariria ri ni munjaruo ndoi gikuyu gwatuika no nginya murute mwate na harika ukumweretha ekuge mwati na harika ekuga ati ni harika riu ri wathi kuracia uthweri tiga kana thie kuga mwate na harika kauga hiyo kodoro na busi riu no wathuri makinyaga handu ukona mehitha thiini wa urimu ni gutiro ndu itekite ni ndacitie biu kiria ndigitie ni mwate na harika Bishop reke topic ino nigetha tutikae kumitemega tumiarie wega thiini wa topic iu ege gitu tondu ndona mathaa maitu ta mathira na tutanehera o hau nguririkanie uhoro wa Smart Serve Development Company endia a migunda kuria Juja na kuria mwena wa Matu twina mugunda muthaka muno haria Matu town ndagika 7 tu kuma Matu town na ni mita 300 kuma Kivandini Masinga bypass ukegira na broti yaku ya 50 by 100 na wakiriha ciringi 50 icio ngi ni ukuriha na mieri 6 broti ni ciringi 255 na ni urakiheo kahinda ga gukiriha Ngai witu akurathime na gwike wega hinda riri ugukigira na broti yaku ni ndiramenya tureranire tuguthie ithuothe tutongoretio ni roho mutheru na ithuo tutiri gutunywo nikio Smart Serve ina uigiririki wothe no ngenda kumona thie haria Naivas mwena wa Thika hau gorofa ya kana niho ugukimakorerera na ngwenda Bishop utuhe parting shot no tuwe namba ciaku cia thimu ndagika o imwe tu nigetha tuhinge video ino nginya riria turicamania video ini wengi nigetha twarie ndeto ici no riku muingi nguga atiri mwendi kagwace kega ri kana ndi kwenjera na utakuwa ni athiaga ugeni mundu ndagekaga ta muti mundu ni ayuria ugika ureka uniki tuginya ringi tugucoka kuonana nguga Ngai amurathime na kirira giki ugihota ira murataguo nigetha igue to ha tutiraheana kirira giakwa handu turenda kuohora andu
nye mugunda mukuru ni uri umatho mugeka maundu macio mureka ri ta kihindi ta gokuo muthi onoko ni ugukwe ni ugatiga ciana wacitigira para well chitago Bishop Shama 0723 241120. Thegio mwiroreri wa Kijiji Official nginya hindi ira turecemania hindi wengi na mbaca kwa itiri iracenjia no iria Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Shalom shalom. Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo doka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi dagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cicina title deed thengio muno mwiroreri wa Kijiji Official gatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ twambĩrĩirie nigetha ũheo title deed yaku rĩu nĩkĩ gwatio kĩrĩkũ ũngĩkorwo wĩna kĩo nĩtwathoma ũhoro mũnene mũno mũndũ nĩ arũgame hake harĩa wagĩrĩirwo twenderio broti ni Smart Surf Development Company wĩna wa Matu nĩ ndagĩka 7 tu only 7 minutes kuma Matu town na kũndũ gũkũ nĩ gũkũrĩte na njĩra nene video-inĩ nderorera mwena ũrĩa kwĩna mũkawa muno na mikawe ngiroka ungienda gwaka nyumba cia gukomborithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba ati wauma kuri othukumaga no uhote guka na kuikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu.